ndirario horo wa mundu uremetwo ni kuriha thire na mundu ucio uremetwo ni kuriha thire ageretie na akaigua riu nigwenda kunyitanira na mwathani ni nende kunyitanira na Ngai he kiugo githini wa Mathayo 11 kiugaga ukai kuri nie inyu mwina mirigo miritu ningumuhurukia yacoka gego gatiriri oya icoki riakwa meaning ni kuri kindu roya icoki ni yoko ekagirwo ngingo nyamu koguo ni hari kuohwo urohwo ni kunyitwo uranyitwo ni Jesu auga oya icoki riakwa mwarikia kurehe mirigo mwoya icoki riakwa na rio icoki riakwa tirito na nie ndi mundu muhoreri koguo Ngai arenda gukwira atiriri it is easier to come to me gukira guthii na kou ndirario horo wa mundu wina mathire ucio rero ni Jesu uka kuri nie tondu ria Jesu arauga uka mwina mirigo kuri andu mena mathire mena mirigo na thire ucio ugatuika mirigo na thire is one of the worst things tondu raguthiaga wikoraga wakomba ha uri ha ugakomba tari wahota gukorwo wina thire wa mundu wa 5,000 ukauga reke ngombe 7 ndihe 5 nigetha ndigagitigo itai kindu gia kuria riu au mairima riri wenja ringi irika riku rucio wa 7,000 agaguthumbura muno ugakomba ungi 10 yes nigetha uyu murihe rimwe na gukora wakomba icio wakomba 7 no nduma kindu mugoko ri ukariha 5 koguo mundu no aragutindika ukamwicio ngi nigukunengera thire ni muru na andu macenjagia nginya namba cia thimu andu mehingagira na magatuika depressed na umenye thire ni giconoko ona ni ugutahwo indo iria wanakorwo nacio ni tondu wa mathire koguo ni kuri thire uhanaga like a stronghold ni kiundu kia rugama ya go paralyze na mundu wina thire ndathia na mbere you can never grow koguo iyo niyo mirigo ukai kuri ni nyumu na mirigo miritu demo aure na ni Jesu twauraga koguo ti mundu ungi uraurana ni Jesu ratwaura mirigo iyo ucio niwe mundu andiraria nake na nginya umuthi ndingicenjia because it works ona ni kuigua andu makiuga ni ni njui ndu cio no adithirie ona tari kwi mundu ndirari nake haira na aranjira aya utukati no menyo ndai na thire ngiuka kuri we ngemwe ndaririkana riu ndire tondu ni ndamenyire thiri na riu ndina wira mwiri tu cio ari na wira ni tondu ni amenyire thiri ya gupatina na Ngai we wina thire patina na Ngai na gicunje urute gicunje nigetha Ngai one gwa kuingirira tondu Ngai ndaigagira God is not like Satan ndenda gwetwo ina nikio gwina mandu mena mathina Ngai ni endaga kwarikwo ni endaga kwirwo ni ndaruta kindu nigetha umenye Ngai ni ndirakwenda ni ndirakwenda tari mundu akirehe muiritu gwake ri mwanake ri amba kwera ndagwakira nyumba ni nderacia ndagutwara ndakuhikia kanitha-ini that man is paying a cost for having that girl tondu muiritu cio tikwaga gwa guikara so Ngai nake ni endaga tuonanie a bit of commitment nigetha atuike wa gututeithiriria maundu-ini maria tungikorwo namo so that is where I am coming from na no gucokera ringi ati it is important na ndewite rundu ungi ndeuga atiriri we woya thire thaici nduri na mathire macio mothe no ungiuria andu acio mangiria thire ni mangikwira atiriri ni mari kathire ndoire handu na kuma hindi iyo ndambire guthia na thina we uroya thire umuthi ri patina na Ngai how urehere kindu kigongona-ini nigetha kuriha gwaku gwa thire it is not about you anymore ukwira mwathani we ni thire ni waku shughulika Daudi ri muthenya umwe akihiika ni andu ake makuaga akiuga akirwo ni Ngai ruta igongona akineo ni mundu kindu ahari akuruta igongona ta handu ta haha akirwo ndakwe free akiuga ndikwenda free akiuga ndingirutira Ngai igongona itari na thogora koguo riria wi thina-ini ni thina-ini ari ni andu ake marakua riria wi thina-ini you partner with God na gupatina na Ngai ni kumwira I am serious God